Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Kumwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgũkwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai
kĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Taturaga thĩna ndariĩka mũgerio ĩtĩkie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maingata mũici kana ta mũteio tete nyoni. Njĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake. Rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga no ngoka nginye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ Mwathani wakwa wanjohire ndĩnya ihoro rĩa ma akĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei wega ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo.
Hallelujah. Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngaigua njiganĩtwo nĩ wega wa Mwathani nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũmenyerera na kũndithia na thayũ. Nĩ njũĩ onawe wĩna thayũ kũmarĩa tũriganĩte rũcinĩ, na maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ kahinda karĩa Ngai atũhe. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, nĩgetha tũtwarane nawe na tũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Arĩa Ngai athĩte tũkorwo tũrĩ hamwe nao, Ngai amũrathime. Ndũkanamakio nĩ mĩgarũ na arĩa matithagia rũgendo-inĩ, tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ hĩndĩ makaga. No ũkĩrwo we ndũkanamacũthĩrĩrie kana ũmehoke, wĩhoke Jesu, nĩ tondũ nĩwe wĩna muoyo wa tene na tene. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũgũrĩrio 15, na tũtanaingĩra twambe tũhoe, na ngwendaga twĩrute ũhoro wa rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Rwĩmbo rwa mũndũ na rwĩmbo rwa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru njĩra-inĩ ciothe, na Ngai wĩ mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, na Ngai wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, guoko kũrĩa kũĩ kũmenyerera na kũrĩa kũĩ gũtungumania na gũtira wega, nĩkuo nderirĩria. Kũndirĩrĩre na kũnyitĩrĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha njarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Iguĩra athuri tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maiguĩre tha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twarana hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maneciria kũhinyĩrĩria na kũhatĩrĩria wĩra waku. Nĩ kũrĩ andũ manageria kũnyita na kũũraga kana karĩa gaciarĩtwo. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩwe ũgitagĩra kana karĩa karĩ thĩinĩ witũ. Nĩwe ũgitagĩra ũhonokio na nĩwe ũmenyagĩrĩra kĩgongona gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩaria mũgambo waku hotithia Ngai kĩgongona kĩa ma. No reke njarie ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Kũgerera roho-inĩ waku mũtheru reke atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũinũkie irĩithia kũu matu-inĩ. Twĩrirĩirie gwatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Ngai.
Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ndĩriragĩria gũgakuona na gũkũgeithia na guoko. Thĩ ĩno no ĩgũthira, indo iria irĩ kuo no igũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Ũguo gũtirĩ Ngai ũngĩ ingĩinamĩrĩra tiga wee. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya wĩhokeire ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Twarana na ithuĩ na ũrĩkie hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndamba gũcoka na thutha hanini, twambe tũtongorio nĩ reference ya thama 15. Twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere, nyambe ngũthomere nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na thama 15 tũtigũthoma yothe, na we no ũhote gũthoma yothe, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na thama 15 njũĩ nĩ mũmĩũĩ mũno, na nĩ tũmĩthomete, no ndĩrenda tũmĩcokere tu na njĩra nguhĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ: nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ: nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Kwenda tũthome laini 3 tu cia thama, laini ya mbere na ya kerĩ na yagĩũka kũrĩkĩrĩria na haha ũguo verse 21. Bwana asifiwe sana. Tũgũthoma 20 na 21 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ: no rĩu tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa thama 15 ĩrĩ reference ya kũguũrĩrio 15. Thama 15 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na tũthome ga kerĩ na ga 20 na 21 ĩthire. No we tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie na mahinda na mathaa, no ũthome kũu gatagatĩ ũigue nĩ ũgũtaũkwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Musa marĩ na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ: nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Mbarathi nĩ tũĩ ihũthĩkaga nyũmba-inĩ cia thamaki, na thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli ona tene mbarathi nĩ ciahekaga gĩtĩĩo, na nĩcio ciathiaga ita-inĩ, nĩcio ciathiaga mbara-inĩ,
na nicio ciahuthagirwo ni athamaki a tene kana andu aria atugiru. Uguo Isiraeli rikiina rwimbo ruru riraina ari rwimbo rwa kunyururia muthamaki wa Misiri, no ni rwimbo rwa gutugiria Ngai wao. Haho nyita muno, ni rwimbo maraina rwa gutugiria Ngai, no mwena uria ungi tareke tuhuthire kiugo giki nigetha tunyitanire, ni rwimbo rwa ndemano. Bwana asifiwe sana. Na hau niho turi, thĩ yothe hau niho ĩrĩ, bũrũri hau niho ũrĩ, no ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Na ngwĩraga maũndũ mangĩ magĩkĩka ona ngĩmaria, korwo tũtitwaranĩte nawe, no uge ndĩ na kaũndũ nawe. No ndingĩkorwo na ũndũ nawe, na ndingĩkorwo na ruo na mũndũ kana na thĩna na mũndũ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo freedom of worship, na nĩkĩo gĩtũmaga wone na ũhoi wa ngoma wĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩ ĩno ya Ngai. No nĩ ũkoraga nĩ tondũ wa freedom ĩyo mũndũ nĩ ekaga ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Ona rwĩmbo mũndũ nĩ arũinaga o ũrĩa ekwenda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ nĩgetha tũguũrie harĩa 20 na 21. Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũhonoketie. Ũyũ nĩ ũira, ũyũ nĩ ũira, na ũira ũyũ ũrarutwo nĩ ciana cia Isiraeli. Na raini ya mbere nĩ waigua makiuga Musa marĩ hamwe na ciana cia Isiraeli makĩinĩra Jehova rwĩmbo rũrũ, makiuga atĩrĩ, nĩ ngũinĩra Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio, mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũguo nĩ ta kuuga ũthamaki wothe wa Misiri, Jehova mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, ũhoti ũcio wothe wa Misiri na mbarathi ici ikuaga atongoria na anene na akaburu, ciothe nĩ ciorĩra iria-inĩ. Uguo Isiraeli magĩkĩra rwĩmbo rũrũ tũnua-inĩ twao. Na nĩ ngwenda mũno na mwarĩ wa ithe witũ ũnyite wega na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Andũ aya ndakwĩra makĩina rwĩmbo rũrũ, ũmaraina rwĩmbo rwa gũtoria, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, maraina rwĩmbo ũrĩa rũtariĩ na ũrĩa rũhana, no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ rwĩmbo rwa ndemano. Tondũ mbarathi iria ciaingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ mbarathi ciao. Anene arĩa maingĩrĩte maĩ-inĩ nĩ anene arĩkũ? Ngwendaga twarie hanini ũhoro wa nyĩmbo maita merĩ. Na nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ, na ndanahutahutia ũguo. Nyĩmbo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ nyĩmbo cia kĩbũrũri, rĩrĩa hihi mũthamaki aragĩcera, tiga reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, tiga no mũthamaki ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ, ũrĩa wĩ wabici, ũrĩa ũhetwo wathani nĩ Ngai. To nĩ Ngai ũrekaga mũthamaki aikarĩre gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Okay, ndirĩ ndakora one kanitha handũ harainwo rwĩmbo rũngĩ, ngoraga akĩina kana andũ makĩina rwĩmbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoraga gũkĩinwo nyĩmbo cia kĩgoco. Ũyũ no korwo ndoĩ Gĩkũyũ wega nĩ akĩmenyagĩra nyĩmbo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nyĩmbo nĩ irĩ maũndũ maingĩ. Na nyĩmbo icio cia kĩbũrũri ndikũririkana wega na nĩ ũkũnjĩra, ndiũĩ kana nĩcio twetaga patriotic songs. Na nĩ kũrĩ hymns. Nĩ kũrĩ ici tũgĩtaga hihi worship, praise, maũndũ ta macio. Na tene nĩ kwarĩ nyĩmbo ciho cietagwo mũthũngũci, ndumo,
ciarĩ kuo na cia mũgoyo wa njohi. Ndikana nĩ waiguĩte rũu rwa mũgoyo wa njohi, ndarĩ nyĩmbo cia Gĩkũyũ. Nĩ kwarĩ cia mũgoyo wa njohi, nĩ kwarĩ ndumo, kwarĩ ingĩ ciĩtagwo mũthũngũci, na no nyende ũnyandĩkĩre nyĩmbo iria we woĩ. Nĩ ndona nderwo nĩ Priscilla ciĩtagwo patriotic songs. No nyende ũnjĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ, ta nyandĩkĩre rwĩmbo rũrĩa ũĩ na rwĩmbo rũrĩa moinaga. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa nyĩmbo na nĩ ngwenda andũ manyite ũhoro wa rwĩmbo. Na ngũhũthĩra maandĩko marĩa matarĩ hĩndĩ mangĩcenjia kana magarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ta nyandĩkĩra, ndenda ũnyandĩkĩre nĩgetha nyambĩrĩrie ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũigue na tũmenye. Nĩ twaheo ũhoro wa patriotic songs. Ta he nyĩmbo iria twainaga tene, iria moinaga tene mũrĩ tũirĩtu tũnini, mũrĩ anake anyinyi, mwathiaga gũcindanĩra kũu ũguo thukuru, no kaigua nĩ hĩndĩ ya festival, ukaigua andũ nĩ mathiĩ Mombasa, nĩ mathiĩ kũ na maũndũ ta macio. Niĩ kĩrĩa gĩatũmaga thiĩ mĩthako no ya mahenya tu na nyamũ twetaga woko thukuru. Kahenya nĩ ndagerageragia we, na ti ũhoro wa itherũ. Ona rĩu ũngĩndengeria atĩ no ũnyite, tiga rĩu nĩ harĩa kamwĩrĩ ũyũ naguo nĩ ũragĩkũra naruo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ harĩ nyĩmbo ta ndumo na ciainagwo hĩndĩ ĩna. Nĩ harĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo hĩndĩ ya magetha, ndiũĩ kana kwa hĩndĩ ya magetha nĩ kwarĩ. Nĩ kwarĩ nyĩmbo iria ciainagwo festival. Nĩ harĩ nyĩmbo icio nĩcio ndĩrenda kwaria ũhoro wacio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda mũnjĩre inyuĩ nĩ rũrĩkũ mũgoyo. Okay, na Wambui ũyũ my friend Wambui Muchene nĩ harĩ na mũgoyo na occasion songs icio ciho Waithĩra. Nĩ harĩ nyĩmbo iria ndĩrenda tũine tuge tũgwete. Nĩ twerwo nĩ Ellen Wambui ũhoro wa mũgoyo, na tũtikũina thaa ici folk songs. Tatwĩra na Gĩkũyũ folk songs nĩ irĩkũ, nĩ Mũndĩritũ. Bwana asifiwe sana. Mũcũng'wa nĩ wandĩka mũcũng'wa, no nĩ mũcũng'wa, nĩ njũĩ nĩ mũcũng'wa ũkwendaga kwandĩka. Nancy Wajiko. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ na mũcũng'wa, nĩ kwarĩ na icio tũrerwo haha nĩ nyingĩ. Niĩ ũmenye nĩ ndĩciũĩ ciothe, na nĩkĩo ndĩrenda ũnjĩre rũrĩa mũinaga thukuru inyuĩ rwa culture yanyu, folk songs. Na kono tũhote ndumo. Sara waje nĩ tũhoro wa ndumo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikaha tũtarĩ na arimũ. Mũthũngũcũ, ti mũthũngũcũ, nĩ mũthũngũci. Andũ aya akwa no magũthekio no ũtarĩ na mĩtheko. Rĩu Janet Mbogo aratwĩra rwĩmbo rũrĩa mainaga nyũmba ya mwarĩ witũ. Rĩu rwarĩ rwĩmbo rwetagwo atĩa? Skuti song. Skuti na no harĩ ingĩ cia Daudi Kabaka cietagwo twist. Na o rwĩmbo rũrĩa mũinĩre waruo
Unake ni okira atuhe horo wa Mary na Kuna eyo yari style gathoni ona wewe maundu ino maya mari Mary na Kuna ne rwimbo ne style ya rwimbo Mdogosi Kifata Muburo Murekio one niguo twerwo ni Danieli Isukuti dance Josephine Jogo Festival Quality on choice set piece and folk songs Gosho Robert Mathenge kesia karaja na watu horo wa festival twisti gwiciria yari agoya Daudi ucio etago Daudi haya Ruba Ngai ni mwihokeku muno ndona ni mwanyita uhoro wa nyimbo na nyimbo ici ciothe ni mwaciui ni hari na kung fu jana tibogo ni atura kung fu na yari ya bara tondu gwiciria yari ya kurora no mutungu na guku mugaikani oguo okay Jithi nyimbo icio ciothe mutige ciui Ligi no tukorwo tuciui tumsede uria gona giciko Ligara ni cia guku gwitu ndiui kana Ligara ni ya guku gwitu ndiui ndikwenda kwaria muno no tukionete igikiinu Bwana asifiwe sana leke ilu tusoke mutandao-ini twithini nisikoiko icio ruisi damayo icio ne kire no nyimbo Bwana asifiwe sana rwimbo rwinirwo ni Isiraeli manyitanire na Musa undu wa mbere Madiko maroiga makiinira Jehova rwimbo ruru makiinira Jehova rwimbo ruru makiuga atiri ni nguinira Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio undu wa mbere rwimbo Ligara ni mane ya Kongo niguo tero ni masenyaga aki ni nguinira Jehova ni undu gutugirio niwe utugiritio tariu no wiko undu mwega ni mundu oigwe ni ukumugana na rwimbo no wiko undu muru ni mundu oigwe ni ukumwira undu rwimbo-ini rwimbo ruria ndenda twarie uhoro waruo ni ruru rwainirwo ni Isiraeli na Musa na hena rwimbo rwa Ngai tukurora na tumenye kuria tukuruta rwimbo rwa Ngai Bwana asifiwe sana na nyimbo ni cinyitwo nyingi muno ni andu thiini wa bururi wa Kenya na thiini wa thino ya Ngai na ciothe cia gwetwo Jehova twiciragia no nyimbo cia gutugeria Ngai ciothe cia gwetwo Ngai twiciragia ni nyimbo cia Ngai Mwathani arogocwo na ni hari na rwimbo gwenda tutugerie rwimbo rwainirwo ni mundu wa Ngai wetagwo Daudi Thaburi rwimbo ruotoria rwainirwo ni muru wa ithe witũ Daudi ni tondu wa gutoranirio bare ria toraneirio ni Jesu Kristo bare ria toraneirio ni Ngai na ni gwenda unjire gatagati-ini ka Goliathu na nduba cia githaka iria mundu gwitwo Daudi oragire
nĩngwenda ũnjĩre we ũgĩciria nĩkĩ kĩarĩ kĩrũrũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ekire kana gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa gĩothe oragire. Atanoimĩra ne rwĩmbo-inĩ rwa Thaburi. Maguta nĩ maitanĩrĩirio na acoka gĩthaka, athiĩ atũngana na nduba, athiĩ atũngana na kĩana kĩa mĩrũthi, no kũrĩkĩrĩria rĩ oraga Goliath. Rĩrĩa ũrainĩra mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga, rĩrĩa ũroraga mĩrũthi na kũu ndũmenyekaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa rwĩmbo ruotoria ruonekana na ruoka kanua-inĩ gaku nĩguo menyekanaga, na nĩguo kaũndũ karĩa gakũrĩa gĩthaka kandĩkagwo ona nĩekĩte ũndũ mũna, ona nĩekĩte ũndũ mũna. Ta mũndũ ta Samson, mũndũ ta Samson rĩ oragire mũrũthi marĩ na nyina na ithe, na makĩhũndũkĩra njĩra ĩyo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na makĩigua nĩ mahũtie mũno. O harĩa oragĩire mũrũthi agĩthiĩ nda-inĩ ya mũrũthi ũcio agĩkora ũkĩ, akĩruta ũkĩ agĩtwarĩra nyina na ithe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkwaria ũhoro wa ũrutani wa thĩiniĩ wa ũkĩ ũrĩa ũngĩoneka thĩiniĩ wa nda ya mũrũthi, wa ũkĩ ũrĩa ũngiuma thĩiniĩ wa nda ya mĩrũthi, no tuĩke wa gũteithia andũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Moses makĩinĩra Jehova na magĩtũgĩria Jehova. Marainĩra Jehova nĩkĩ? Tareke twambe tũrore ũndũ ũmwe. Maraina tondũ nĩ mona ũhotani wa Ngai, ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai. Mecirĩtie nĩ megũkinyĩrĩka nĩ mbarathi, no rĩu mararuta ũira makoiga Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nĩwe ũhonoketie. Nĩkĩ? Tondũ mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ ngĩonagĩra. Mbarathi nĩamĩũragĩire maĩ-inĩ ngĩonagĩra. Arĩa maikarĩire mbarathi nĩ maharaganĩtio nĩ maĩ ngĩonagĩra. Ũguo Isiraeli mena rwĩmbo very genuine, rwĩmbo rũtarĩ na ũndũ ũngĩ rũkuĩte, rwĩmbo rũtarĩ na ũndũ ũngĩ rũtigĩtie. No ta njĩra atĩrĩrĩ, rũgĩthikĩrĩrio nĩ Mũmisiri rĩ, rũgĩthikĩrĩrio nĩ Mũmisiri rũroiga atĩa rwĩmbo rũu? Aya nĩ Ngai wao marambararia, aya nĩ Ngai wao maratũgĩria, aya nĩ Ngai wao maranenehia, aya nĩ Ngai wao maroiga nĩagĩrĩire. But on the other hand, Mũmisiri nĩathikĩrĩirie rwĩmbo rũu. Mbarathi nĩamĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Nũ kũmĩhaicĩte? Nĩ Mũmisiri, nĩ Mũkalidei, nĩ mũragani, nĩ mũhatanĩrĩria, nĩ mũici. Mũndũ ũrĩa kũigua atĩa rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo ona no amũkĩrie, atangĩhonoka rĩ oke mwena wa Isiraeli rĩ oige atĩrĩrĩ, na ti itherũ Ngai wanyu nĩ Ngai. Nĩ ndona akĩnina mbarathi cia ũthamaki wakwa, nĩ ndona akĩnina nene a bũrũri wakwa. Ngai ũcio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nyĩmbo nĩ irehaga ũrugarĩ, nĩ tũtarĩ twataũkwo. Rwĩmbo rũkoragwo arĩ mũgambo wekĩrwo thĩiniĩ wa mũndũ nĩ Ngai. Na ndĩraria ũhoro wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na ngoiga rwĩmbo rwa kũgoca Mwathani ũkĩina ũrĩa ũtoranĩirio na ũkarutwo ũthamaki-inĩ wa nduma,
andå arä a marä å thamaki-inä wa nduma mekuga no ũratema nowe nĩ Ngai waku ũragoca tũgwĩka atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe hinya wakwa na nĩwe ndĩrĩinagĩra, ningĩ nowe ũhonoketie. Ũyũ nĩwe ndĩrĩinagĩra Jehova tondũ nĩwe ũhonoketie moko-inĩ ma Amisiri, nĩwe ũhonoketie moko-inĩ ma Akaburu a Misiri, nĩwe ũhonoketie ũhoro-inĩ wa gũtukuya ndoro nigetha nyũmbe maturubarĩ, niwe ũhonoketie ũhoro-inĩ wa kũrenga nyeki, niwe ũhonoketie maĩ-inĩ maya mekũgiragia ngĩrethie mwena ũrĩa ũngĩ. Jehova niwe wahonokia, na Jehova ũyũ niwe wahotana tondũ nĩ Jehova wahotana. Atũma mbarathi iria ciothe ciuma thutha wakwa cindengeretie rĩ, mbarathi iria ciothe ngwĩhũgũraga ngona ciroka ciũmbũkĩte rĩ, tondũ nĩ mbarathi nene na ciĩna ihenya rĩ, mbarathi irĩ mĩtũkĩ rĩ, niwe wacirindania na maĩ. Bwana asifiwe sana. Niwe wacikia iria-inĩ, na arĩa othe moima igũrũ rĩa mbarathi rĩ, othe nĩ mang'aũranio. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwĩna ũhotani wa maũndũ marĩa Mũisiraeli onete, tondũ nĩonete mateso kũrĩa Misiri. Ngai agekĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, rwĩmbo ruogoci. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre hanini nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20 na 21 tũigue ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 15:20, nake Miriamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Ugai ameni haha. Ũguo andũ arĩa mainagia ihembe na makahũra ndarama makorwo makĩgoca Ngai, na nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Nao andũ anja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga. Andũ anja makĩmũrũmĩrĩra makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga. Na mainarĩ nĩ harĩ na ũrĩa wamũkagĩrio gwĩtwo Mariamu, nake Mariamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũgĩrio nĩwe ũtũgĩrĩtio, mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ĩno yarĩ korasi. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Atĩ nake Mariamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja akĩoya kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nĩngwendaga kwarĩria aini aitũ second itarĩ nyingĩ, na nĩ tũmwendete mũno na Ngai amũrathime. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ kũratha arathaga. Mũini o wothe wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, menya wĩ mũnabii, menya wĩna kĩheo kĩa ũnabii. Mũini o wothe, tiga ta ithuĩ tũinaga ici ciandĩkĩtwo tene, kĩheo kĩu wĩnakĩo kĩa ũini, menya wĩ mũndũ wa Ngai. Menya nĩ harĩ na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Menya nĩ harĩ na ũtorania wa Ngai thĩinĩ wa rwĩmbo rũu ũraina. Na mũnabii wa Ngai ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ nyĩmbo iria ũiguaga ciainagwo nĩ a Paulo na Sila, cigatũma macegera mohoke. Mũini wĩrekereirie Ngai na ũhereirwo rwĩmbo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma wonje.
nĩ rwĩmbo rũngĩtua macegera ma mĩrimũ. Na nyĩmbo nyingĩ ciheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ihehenjaga ngoro nyingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aya makĩina hamwe na Mariamu mwarĩ wa nyina na Harũni ũrĩa warĩ mũnabii mũndũ wa nja, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na maina na mũnabii ũyũ mũndũ wa nja, maandĩko maroiga akĩoya kĩhembe gĩa kũinio. Ihembe nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ndarama, no kĩhembe gĩa kũinio na guoko. Nao andũ a nja arĩa angĩ othe makiumagara makĩmũrũmĩrĩra na ihembe ciao makĩinaga, tondũ arĩ mũini mũno mũndũ ũyũ gwĩtwo Miriamu. Nake Miriamu akamũkagĩria akaina atĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ gũtũũgĩrio nĩwe ũtũũgĩrĩtio. Mbarathi nĩ amĩikĩtie iria-inĩ hamwe na mũmĩhaici. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa woneka, nĩguo watũma magĩe na revelation ya kũinĩra Ngai. Nĩ kũrĩ andũ manahonio ndwari-inĩ ĩtariĩ ta ya gĩkuũ. Mũndũ ũcio hau gĩtanda-inĩ akaheo rwĩmbo. Na rwĩmbo rũrĩa waheo wĩ gĩtanda-inĩ nĩ rũgũkagĩria. No ũngĩina rwĩmbo rwaku wĩ gĩtanda-inĩ, rwĩmbo rwaku ti Ngai ũkũinĩra, nĩ gũkorwo ũgĩtetia Ngai. Na wakorwo ũgĩtetia Ngai nĩ ũikarangaga gĩtanda-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Miriamu nĩ amũkagĩria rwĩmbo rũrũ tondũ nake arĩ ho maũndũ-inĩ marĩa monete Ngai agĩka. Na noho megũtetia Musa ona arĩ mũnabii. Ta thikĩrĩria ngwĩre, rwĩmbo nĩ rũrĩ mwĩtĩo, rwĩmbo nĩ rũrĩ nguthi cia ruo. Mariamu onake arũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩramuma thutha, na nyĩmbo iria kĩrakũya akamũkagĩria, tondũ nĩwe warĩ na thauti ĩrĩa njega mũno ya kũiguĩka. Ũririkane o ũyũ nowe moririe Musa, we nowe waragĩrio nĩ Ngai. Tarora pride harĩa yambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ-rĩ, irĩndĩ icio ũrona iratuma thutha ikiamũkagĩria rwĩmbo reciria ti Ngai, nĩ Ngai. Hallelujah. Ũngĩrũthĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkumĩte thutha mũini, nĩ ũkũatakwo nĩ spirit ya pride, na Ngai nĩ egũthenga. Na nĩ ũkwambĩrĩria kuona mahĩtia ma Musa, nĩ ũkwambĩrĩria kuona mahĩtia ma mũndũ wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta, nĩ tondũ wa iheo iria Ngai aratũhe na iria tũhete. Kĩheo kĩngĩtũma umwo thutha nĩ mũndũ, ndũkae gũte focus na ndũkae kwehera reri-inĩ. Tareke tũingĩre na haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15. Tareke tũthome Kũguũrĩrio 15, tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania,
na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja marĩa makũrigĩrĩria ũnyite mũno makũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Ngai ameni. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ tondũ gũthoma raini ya kerĩ na ya gatatũ na kwahotekeka mũgendi wa kana. Ningĩ ngĩona ta arĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marongiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu. Bwana asifiwe sana. Rĩahanaga ta gĩcicio mena inanda cia Ngai cia mũgeto. Inanda cia Ngai cia mũgeto. Icio nĩ irĩkũ? Tathikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ. Nao nĩ kũina mainaga, ũthikĩrĩrie, rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai, na rwĩmbo rwa gatũrũme, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na maathani nĩ makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii na ciatũmwo, ciana cia nabii na ciatũmwo ciĩ haha, na ciana cia roho megoce na maathani, Muse thĩinĩ wao, Jesu mbere. Bwana asifiwe sana. Nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai. Rwĩmbo rũu ndwakĩrũmenya we mwene, na rwĩmbo rwa gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte. Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mithiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. Nĩkĩo ndakwa tũkwamba gũkinyia hau. Reke tũthome mũgaundi wa kana nĩgetha ũrikĩre wega. Nũ ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Rĩu nĩ nyonithanie. Ciĩko cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rĩu tũrathiĩ kiugo gwa kiugo na twamba gũkinyia hau laini ya kana. Nĩtũiguanĩra ndungata cia Ngai. Haya, tareke twĩcirie ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwa Musa ndungata ya Ngai. Na rwĩmbo rũrũ rwa Musa rĩ, na rwa gatũrũme rĩ, marainĩrwo me hamwe. Atĩ hamwe na arĩa methambĩte na maathani. Gwĩthamba na maathani nĩ atĩa mũini wa rwĩmbo akiuga? Tareke tũcoke raini ya kerĩ hanini nĩgetha ũnyite. Ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki. Nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa. Nyamũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩtũthomete ũhoro wa nyamũ nyingĩ, no ĩno ĩrario haha thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 15 rĩ nĩ ĩrĩkũ? Danieli nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima. Tathikĩrĩria. Ona Johana nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai, na ndikwenda tũteng'ere na ndikwenda tũtebebe.
nikio ndakwa tucoke na thutha hani na nitugucoka tucoke na thutha hani verse 1 nitoba guthoma guo nigetha mundu wothe akanyita tugithie kiugo kimwe gwa kimwe ni ugukorwo wanyitana wataukwo. Johana nionire nyamu ikiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nioniriwe gĩthũkia ciathĩ cia Ngai, twagũthaitha Ngai ũtũhe. Bwana asifiwe sana. Nikio ngurire umuthi ni turaria na nyimbo, no ni wega tumenya ni kuri rwimbo rwa mundu na rwimbo rwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haya, ni nyamu iriku. Haya, na kwi muhianano wayo, na kwi namba ya ritwa riayo matoranitie, ngamona marungi rutere-ini. Bwana asifiwe sana. Matoranitie, marugamite, haleluya, rutere-ini rwa iria riu ria hanaga ta gicicio. Gicicio, unyite muno kiugo gicicio. Mena inanda cia Ngai cia mugeto. Ni ithuĩ tugarũrĩte inanda tugaciroria kũrĩa citagĩrĩire. Na mũhĩrĩga wa Kaini niguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo itarĩ na Ngai, niguo wambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia secular, nyĩmbo itarĩ na Ngai, na nĩmakomborithagia acio mendete mbeca makemena. Nina nĩmakomborithagia inanda icio. Bwana asifiwe sana. Muhianano ũyũ nyamu ĩno nĩtũthomete ũhoro wayo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tareke tũcoke na thutha hanini twambe twĩcirie ũhoro wa mũhianano ũrĩa wonirwo nĩ Nebukadnezaru. Kiroto gĩkĩ Danieli ataũrĩire mũthamaki, ti kwĩrwo erĩtwo ũrĩa mũthamaki arotete. Nĩ kwĩrĩrwo nĩ ndĩrarotire, ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Kĩarĩ kĩgeranio kĩritũ mũno. Ndĩrenda ũnjĩre ndĩrarotire atĩa. Na wanjĩra ũrĩa ndĩrarotire, ũcoke ũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũngĩciria ũhoro wa gĩcicio, gĩcicio harĩ kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na gĩcicio gĩkĩrĩtwo gĩkiria nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩonaga na nja mwena ũrĩa ũngĩ. Wĩna maitho mena gĩcicio kĩa Roho Mũtheru, nĩũmenyaga maũndũ mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na nĩũtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa iria rĩa maĩ
nĩ hana ta gĩcicio rĩtukaine na mwaki. Nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ namba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marungi rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩahanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeto, atĩ nao nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Ngai, ũrĩa ndungata ya Ngai, nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa, ũguo nĩguo areretherwo nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũina mainaga rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai. Haleluya. Na rwĩmbo rwa Gatũrũme makoiga maũndũ maku marĩa wĩkĩte Mwathani Ngai we mwene, hinya wothe nĩ manene na nĩ makũgegania. Mĩthiĩre yaku we mũthamaki wa tene na tene nĩ ya kĩhoto na no ya ma. No ũtangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku twĩ nyĩmbo-inĩ. Ũgocaga Ngai nĩkĩ? Ũinagĩra Ngai nĩkĩ? No ũtangĩtigĩra mawĩko ma Ngai ũyũ na agoce rĩtwa rĩa Ngai. No ũtangĩtigĩra ũthamaki wa Ngai ũyũ na inĩrĩa ũthamaki wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nyĩmbo irainwo itariĩ atĩa? We ũinĩte rwĩmbo rũtariĩ atĩa? Nĩ rwaku kana nĩ rwa Ngai? Kana ũinĩte rwĩmbo ta iria twanaina tene? Mwathani arogocwo. Nĩngwenda tũgarũrĩre rwĩmbo rũĩkaine rũinagwo nĩ mũkristiano, rwĩmbo rwa thĩna, rwĩmbo rwa ruo, rwĩmbo rwa mĩtangĩko, rwĩmbo rwa kũgucĩrĩria kĩrĩndĩ. Na ti kĩrĩndĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu kĩmenye Ngai, nĩ kĩgucĩrĩrio kĩingĩrio rwĩmbo-inĩ rũu gĩkũmenye. Ũguo nĩ tũrainĩra Ngai nyĩmbo ciĩna mwĩtĩo. Tũtirahota kũina ta rwĩmbo rũrũ rwainĩirwo ndungata ya Ngai Musa. Tũtirahota kũina rwĩmbo ta rũrũ rwainĩirwo Gatũrũme mena Musa. Nyĩmbo iria tũraina nĩ citũ twethe indo, maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Nyĩmbo iria tũraina nĩ citũ itwambararie na itũtũgĩrie, na ti ũru, nĩ wega, tondũ kĩheo nĩ kĩyethagĩra njĩra, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ maandĩko macio. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo ingĩ nĩ ituĩkĩte maũira maitũ, no ti ũira wa Ngai. Isiraeli rĩkĩina ũira wa Ngai tondũ nĩrĩonire na maitho marĩo. Isiraeli rĩgĩtũgĩria Ngai na rĩkiuga nĩtuonete mbarathi igĩthirĩra maĩ-inĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai. Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria na gũgũkenia. Gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikuuga, gũtiramakania ũrĩa thũ citũ ikũaria, no Ngai tũhe rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria. Ngai tũhe rwĩmbo nĩ tondũ nĩtuonete wĩ Ngai. Ngai tũhe rwĩmbo tondũ nĩtuonete hinya waku, tondũ tũreciragia mbarathi ici nĩ igũtũkinyĩra. Tũreciragia akaburu aya mahaicĩte mbarathi igũrũ nĩ megũtũkinyĩra, no nĩtuona hinya na ũnene waku, na nĩkĩo tũraina rwĩmbo ta rũrĩa rwainirwo nĩ Musa ndungata yaku, na rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe.
na rwimbo rũu nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo nyingĩ irainwo nĩ cia ndemano, ti cia gũcokereria ngoro cia andũ, ti cia gũcokereria meciria ma andũ, ti cia gũcokereria kĩrĩa kĩhurunjũkĩte, no kũguũrĩrio ĩraria ũhoro wa rwĩmbo rwa Musa. Na nĩkĩo ndamba gũgũcokia na harĩa Thama 15 kwambĩrĩria 1 na twarũga twathoma kamũra-inĩ ga 20 nginya 21. Ũigua ũrĩa Mariamu amũkagĩria rwĩmbo rũu, tondũ arĩ ho Musa akĩgereria andũ Iria-inĩ Itune. Nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia kũũraga andũ ngoro, nyĩmbo ingĩ irainwo nĩ cia gũtũgĩria mũndũ. Anabii a Ngai arĩa mahetwo mĩgambo ya kũinĩra Ngai, cokai magomano-inĩ ma njĩra, mwĩna manto ya ũtungata, mwĩna manto ya ũnabii, no ũnabii ndũrakinyanĩra, ũrathi ndũrakinyanĩra, mũtirakinyia rũũru ariũ na ithe witũ. Mũrĩithi ndanyuagĩra iria rũũru. Rekei roho wa Dioterefe ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana te ha ũhoro ũrĩa ndamwandĩkĩire, karũgano karĩa ndamũheire ka Dioterefe. Bwana asifiwe sana. Dioterefe aingĩra thĩinĩ wa gĩthaka akamagira ng'ondu kuo akanyua iria ndekũinũkia. Dioterefe aigua ruo endaga kwĩguithia mũndũ ũcio ũngĩ, ũguo ndangĩhota kũnyitĩrĩra ngoro ĩna ruo. Dioterefe aigua ũiru endaga gũkũnina akũrage. Dioterefe aingĩra thĩinĩ wa mũgũnda amunyaga mĩmera ĩrĩa abatie gũthikĩrĩra, agathikĩrĩra ria, arĩmagĩra mĩkengeria. Ũcio ndathakagwo nake. Tareke ngwĩre ũndũ, Johana ũyũ ũrona tũgĩthoma ũhoro wake, gatagatĩ-inĩ ka arutwo othe a Jesu Kristo nĩ aririe ũhoro wa ma na gĩta Judasi mũici. Ũguo ndetigĩrire na ndamakire, ndaiguire thĩna. Ndanĩtwacea kiugo kĩu na mũndũ na gĩacoka gĩatũmwo na audio handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tigai kũina nyĩmbo cia andũ, inai nyĩmbo cia Ngai. Mũrĩ arathime, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mũrĩ arathime. Mũrĩ iheo cia magegania mũno. Kĩheo kĩu hetwo ti gĩa gũturithia mũndũ ngoro, nĩ gĩa gwaka ngoro ya mũndũ. Nĩ maandĩko tũrathoma, no ũhoro ũyũ wĩ haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 na nĩho tũkinyĩte, twambĩrĩirie kũguũrĩria 1. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tuiguire Miriamu ũrĩa warĩ mũndũ wa nja mũnabii, atĩ atumia moimire thutha, mamumire thutha, mena tũhembe twa moko, makoya rwĩmbo moina rwĩmbo. Miriamu akamũkĩria mũno. Haleluya. No agĩte muoroto, akĩra Musa, weto ũyũ ũngĩarĩrio nĩ Ngai,
ithuĩ tũrĩ ogeru na nĩtumĩte ũrimũ-inĩ tũtihenagio. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ngoro yaku nĩyũĩ rwĩmbo rũrĩa ũinĩire mũndũ. Ngoro yaku nĩyũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire Ngai. Ngoro yaku nĩyũĩ rwĩmbo rũrĩa ainĩire bũrũri. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ thimo ĩtathimoragwo, na gũtirĩ thimo ya Gĩkũyũ yũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno ariũ na ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Eheria rwĩmbo marakara-inĩ, eheria marakara rwĩmbo-inĩ. Wĩna mĩoyo mĩingĩ ĩgũcũthĩrĩirie. Wĩna ngoro nyingĩ igũcũthĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Wĩna ngoro nyingĩ ikwendete na ikumaga thutha. Marakara tiga ũtungata-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Marakara tiga wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Kĩheo kĩu kĩa ũnabii ũhetwo, kĩheo kĩu kĩa ũini ũhetwo, kĩheo kĩu kĩa ũhunjia ũhetwo, marakara tiga wĩra-inĩ wa Ngai. Kĩheo kĩa Ngai tiga gũkĩrutithia wĩra na marakara. Mwene kĩo nĩ arĩ ũiru nakĩo. Mwene kĩheo ũngĩkĩrutithia wĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, angĩaga kuoya kĩheo gĩake no akuoe. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũini. Tiga kũrakara wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũhunjia. Tiga kũrakara. Tuĩka ngombo njega njathĩki. Taririkana ũhoro wa ngombo ĩmwe yathire kwĩ mwathi wayo, ĩkĩmũthaitha nĩ ngerekano yaheanirwo nĩ mũrũ wa Ngai. Ikĩmwĩra nĩ njũĩ ndĩna thirĩ waku, no ndagũthaitha tiga gũthethũkĩra, no ngakũrĩha. Ũguo noguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Tiga gũthethũkĩra, no ngakũrĩha. Mbeca ciaku no ngakũrĩha. Mwathi wayo akĩigua. Na mwathi wayo aigua, ĩkĩhũndũka na mũciĩ ĩkenete, tondũ nĩ yarekerwo thirĩ nĩ mwathi wayo. Roho wa kũriganĩrwo ũgĩũka thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ ũyũ. Roho wa mwĩtotoro ũgĩũka thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Agĩtũngana na mũndũ marutaga wĩra nake. Nake arĩ na thirĩ wake. Akĩmũnyita mũmero. Akĩmwĩra nĩ ũkũndĩha thirĩ wakwa. Na akĩnyitithia mũkana twana twake agĩtũikithia korokoro. Riboti ĩgĩkinyĩra mwathi wayo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Agĩthiĩ akĩrwo mũndũ ũrĩa ũrarekeire thirĩ-rĩ, ta thikĩrĩria wega, mũndũ ũrĩa ũrambatĩririe-rĩ, mũndũ ũrĩa ũranenehirie-rĩ, mũndũ ũrĩa ũratũgĩririe-rĩ, ũramũrekera thirĩ, ũramũrekera mehia, ũramũrekera mawaganu, aratũnganire na mũrũ ithe wao ũrĩa marutaga wĩra nake wabici ĩmwe. Nowe ndanamũrekera ũrĩa ũramũrekeire. Ndanarekera mũrũ ithe wao ũrĩa ũramũrekeire. Aramũnyitire aramwĩka ũru, aranyitithia ciana ciake, aracikithia korokoro, o nginya rĩrĩa akahota kũrĩha thirĩ. Amen. Mwathi wayo akĩmĩta, we ngombo ĩno njaganu, ndirakũrekeire thirĩ
nawe ndũngĩhota kuohera, ndũngĩhota kũrekera mwarĩ wa thoguo, ndũngĩhota kũrekera mũrũ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Ona yo ngombo ewe kinyitwo na gikio korokoro-inĩ nĩ mwathi wayo o nginya rĩrĩa ĩkahota kũrĩha thirĩ ũcio. Rĩu na ndigagwo atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ekorokoro na ndathũkũmaga Ngai wa igũrũ rĩ, nĩ atĩa gũthiaga? Nĩ andũ megũcanga. Tigai kwenda gũikio korokoro-inĩ ya thĩna tondũ indo mũrĩahe na mũrĩarekere thirĩ nĩ Ngai, mũrĩaririkane nĩ Ngai, mũrĩatoranĩrie nĩ Ngai. Thirĩ mũrĩahe, mũrĩarekere, mũrĩohere, mũrĩarathime. Ngai ndararirikana thirĩ ũrĩa mũrekeire na harĩa. Nowe mũrũ wa thoguo akwĩhia, mwarĩ wa thoguo akwĩhia, ndũkĩhota kũmũrekera ndagĩka ona ĩmwe. Nĩkĩ? Na mũraruta wĩra wa wabici ĩmwe ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na gĩkorwo twataũkwo na twamenya atĩ ona niĩ ndikinyĩte haha nĩ kwagĩra, ona we ndũkinyĩte hau nĩ kwagĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ahumbĩire. Niĩ ũririkane ndĩ mũndũ, ona we wĩ mũndũ. Ndehio nĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ ndige marakara. Akorwo nĩ roho wa ũnabii hetwo, nĩ ndirikane wabici ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndaya gũkorwo nĩ nduĩtwo mũtiri wa ngoro yaku kana meciria maku, na ndaya gũkorwo na ndirĩ ũndũ ndĩroiga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũcayanĩre ariũ na ithe witũ, nĩgetha tũhote kũina rwĩmbo ruotoria na tũine rwĩmbo twamũkanĩirie, na nĩgetha iheo citũ itikorĩre thĩ, ũnabii witũ ndũkorĩre thĩ. Amisiri nĩ matũrũthĩrĩirie na nĩ megũtaũkwo mone andũ arĩa matiga gũtũgĩria Ngai wao ũrĩa marutĩte rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre metha-inĩ ĩmwe na nene. Amisiri nĩ megũtaũkwo, Amisiri nĩ mekũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndoima njĩra-inĩ cia Ngai ndatiga gũtũgĩria Ngai ũrĩa we. Ndambĩrĩria gũtũgĩria Ngai cia gũthira, ndambĩrĩria kũinamĩrĩra Ngai cia kwao. Nĩ mekũmenya. Menya nĩ thirĩ ũrekeirwo, menya nĩ kuoherwo woheirwo mehia maku, menya nĩ kũririkanwo ririkanĩtwo nĩ Ngai, menya nĩ kĩheo hetwo gĩa ũtungata, gĩa ũthĩnjĩri, kĩa ũini, kĩa ũnabii. Tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara baba witũ, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara mami witũ, mũrũ wa maitũ, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa marakara, tiga gũkĩbacania nĩ ũndũ wa ruo. Ũmĩrĩria, ũmĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita, kana mũrĩ o harĩa rebe-inĩ akuga nĩ ũndathimaga mũno to mũthĩ kĩhunjio kĩu exactly kiuma gĩakwa. Nĩkĩa ndathima, nĩ thĩna waku kĩrĩera-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Tigai gũcambũranĩra, tigai kũrumana. Inyuothe nĩ iheo mũhetwo nĩ mwene cio, gocithiai ũrĩa mũhete iheo. Rwĩmbo rũu ũraina reke rũteithie Ngai, reke rũgocithie Ngai. Tiga kũgarũrũka Ngai ũrĩa ũkũhete kĩheo. Miriam mwagarũrũkire mũthenya barigici mena Haroni na makĩanjĩria gũicũhia njaũ cia mĩhianano. Ona nĩo matũmire Musa akamaka kĩrĩma-inĩ arũthĩrĩria akĩona arĩa nĩ Isiraeli, arĩa nĩ kamagana atĩa, kĩrekania mathana.
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Amen. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ethurĩire nĩguo athambie Jakobu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rwĩmbo rwa Musa ũrĩa ndungata ya Ngai na rwĩmbo rwa Gatũrũme makĩinĩrwo me hamwe. Ririkana nĩ kĩheo hetwo. Ririkana nĩ roho wa ũnabii ũitĩrĩirio. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo igakania andũ makaigua. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikararaka andũ agatuĩka ithengio mũno. Nyĩmbo nyingĩ cianainwo ikagoca Ngai. Rĩu we nĩwe ũĩ rwĩmbo rwaku nĩ rũrĩkũ na nĩ rũrĩkũ wanaina. Amen. Nĩ tũrĩkĩtie thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Hallelujah. Ingĩkĩria hau ngũkorwo ngĩmũhe maũndũ makwa. Kenginyie hau thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15 kamũra-inĩ 4. Bwana asifiwe sana. Na keruo Ngai amũrathime. Atĩ nũ tangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku Mwathani, amu nowe wiki mũtheru. Ndũrĩrĩ nĩ igagĩũka ciothe cinamĩrĩre harĩwe, amu ciĩko ciaku cia kĩhoto rĩu nĩ nyonithanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe gũgĩtigĩra thĩinĩ wanyu acokie ũrĩa ũngĩ njĩra. Hatikĩgĩe mũndũ ũmwe gũkĩnyihia. Tũtigĩtigai kwambũrũrũka ithuothe. Nĩ twambũrũrũka ithuothe, nũ kũhoreria ũrĩa ũngĩ. Nũ tangĩtigĩra na agoce rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wa mũndũ wetagwo Jusufu. Na mũndũ ũcio wetagwo Jusufu nĩwe tũĩ ta Baranaba. Nĩ njarĩtie ũhoro ũcio njatha-inĩ. Atĩ no rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria. Baranaba rĩtwa rĩake rĩngĩ etagwo Jusufu. Na Baranaba rĩgĩtaũrwo etagwo mũmanĩrĩria, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Tũmũinya ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Na Baranaba ũyũ mũmanĩrĩria, Baranaba ũyũ wekĩranaga hinya, nĩendirie gĩthaka gĩake gĩothe na gĩthiĩ kĩiga mbeca icio magũrũ-inĩ ma atũmwo nĩgetha mathiĩ makahunjie injiri. Bwana asifiwe sana. Nake Anania akĩona
nikio igirite no horo cio thiini wa Anania thiini wa atomo 5 Anania nake akiona ithaka nĩ irendio na mbeca igathika igũthĩ magũrũ-inĩ ma atomu nake agĩthia kĩendia gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo nowe ndakinyirie ta mũmanĩrĩria ta Barnaba was very faithful. Barnaba arĩ mũndũ mwĩhokeku mũno nĩ akinyagia no Anania ndakinyirie no arĩ o wa thiritũ-inĩ ĩyo ningĩ enda ũtuĩke ta Barnaba mũmanĩrĩria mũtiranĩrĩri mũnyitĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroiga ũtuĩke take ũkĩendia gĩthaka ndĩroiga ũtuĩke take ũhoro-inĩ wa kũmanĩrĩria na gwĩkĩra na hinya. Ngai ũyũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩna kĩheo gĩa kũmanĩrĩria tiga kũreka kĩhurunjwo nĩ Saitani. Wĩna kĩheo gĩa gwĩkĩra na hinya tiga kũreka kĩanangwo nĩ ndaimono. Wĩna kĩheo gĩa kũnyitĩrĩra ngoro na meciria tiga gũkĩhurunja. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuonane mũthenya ũrĩa ũngĩ Ngai egũtwamũrĩra na mahinda ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ngai twahoya tũgitĩre no tũmenyerere. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku no tũhotanĩre kũrĩ thũ iria irĩ na hinya na iria irĩ na ũhoti iria ingĩũraga na ingĩhukia kĩgongona gĩaku. Tũrũĩrĩre kũrĩ thũ iria irĩ hinya na irĩ na ũhoti iria ingĩkinyanga wĩra ũyũ no thire. Tũrũĩrĩre Ngai. Tũhotanĩre mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa tha ciaku. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tiũ. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa metuaga imenyi. Tũhotanĩre kũrĩ andũ arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ. Wee wĩ Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.